Twacokereria o ringi tabarĩra nĩ Nditimurano kuma gũkũ St Anthony Catholic Church gũkũ Engineer Kinangop kaunti ya Nyandarua. Nyambe ngũmenyithie atongoria arĩa twĩna ũmũthĩ kamũira tũcokete gwĩkaria gũkũ mũria ciũria kwenye thuku MP wa gũkũ Kinangop, Samuel Jatha MCA wa Engineer, Wanjikũ Mũhoho nĩ MCA wa Gũthukio, na Gacomba James Jafine odo ũmwe na Kariuki Maguna MCA wa kũrĩa Mũrũngarũ. Njenga kwĩna kĩũria? Aya, twambĩrĩrie kĩũria mwena ũrĩa. Njĩtagwo Gacũĩ wa Mbui na ndĩracokia ngatho mũno kũrĩ timu ya Kameme, Bwana Franklin. Tũkoretwo tũgĩetha such a chance ya kwaria maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka. Quick comment, Bwana Maguna. Ndaigua mauga kĩganda kĩna kũrĩa Bwana Gacomba na Bwana Jatha na henya mũithiũrũka harĩa hanyu Mũrũngarũ, na twaiguaga kĩarĩ kĩganda ona kĩo kĩendagwo kĩigagwo waru. Tita mũramenyanga maũndũ maya wega tondũ rĩu rĩ mũngĩkĩambire kuga kĩrĩa gĩake gĩkĩrwo nyamũ icio kĩaire gwĩkĩrwo no nĩ ũgũkorektio kondi ndirakiuga ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha gĩthiĩ na mbere. Number 2, haha Njabire naho harĩo kĩganda Bwana Gacomba gĩkoragwo na ngũĩ mũno na gĩatuĩkĩte gĩa kĩambagio kĩrĩ kĩa mũingĩ gĩtirĩ gĩatũteithia. No kiumĩte na hau Njabine Mheshimiwa Wanjikũ maũndũ macio mũrore. Njoke harĩ ciũria ciakwa. Ndathoma kagathĩti handũ ndaiguire mbeca icio mũratinda mũkiuga tũraheirwo 254, Mheshimiwa Kameme akuotitwo akiuga nĩ gakombe karaheanirwo ti mbeca cash. Mũgatwĩraga ma nĩ gakombe ga trophy, sort of a trophy karaheanirwo. Mũtigagĩtũhenie mũinũke mwĩcirĩtie tũtinanyita. Rĩu tũkwendaga mwakĩrũgama mũtwĩre gakombe kau gagũtwarwo bengi tũheo mbia igũtũteithie kana hagũgĩthiĩ atĩa. Na a very quick point of correction. We want to dismiss World Bank na ratings ciao tondũ tio maikaraga World Bank ikaraga gũkũ aikaria gũkũ acio nĩ agũtũhe maũndũ marĩa ithuĩ twĩkĩirwo no maume na kũu matwĩre ũrĩa twĩkagĩrwo. Tarĩu nĩ moĩ nĩ tũragera baraci marima, nĩ moĩ kwĩ maũndũ maingĩ matarathiĩ wega gũkũ. Kinyai tũcĩra twa tuge hihi Mheshimiwa kwenye ona ũtuĩka arĩ o kaboko kanini at least tiai kũgĩra andũ na kũgũka kũmũrĩti ona World Bank ndĩkamũhe kura, nĩ ithuĩ tũkamũhe kura, koguo mũgerie gũtũrora. A very quick thing also, tafadhali arĩa me mwena ũyũ Bwana Gacomba nĩ ũthondekete gwaku, niĩ ndagwo MCA ndatuĩkire ndereba wa matatũ na nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio. Haha hatirĩ stage tafadhali ya engineer na he tũndũ tũngĩ hatarĩ nake Bwana Kwenya tafadhali. Ketukinyie hau. Thank you so much. Kĩũria kĩngĩ ha? Thengio mũno. Kama rĩtwa njĩtagwo Mwangi Mbũgua ka mũteteri wa jeshi kana MCA mwetereri wa Diagathara. Kĩũria gĩakwa gũkĩdirect kũrĩ chairman wa Budget and Appropriation Committee Bwana Gacomba. Mwaka wa thirikari wathira ũmũthĩ nĩ tũkoretwo na pending bills na gathĩti ũmũthĩ ĩrauga kwĩna overstatement. County ya Nyandarua kwĩna overstatement ya 800 million. Nĩkĩ kĩrathi na mbere? Mũrauga contractors maramũgũithia, and in fact inyuĩ nĩ mũragũithia contractors. Nĩ moikarire thĩ na Tower Sacco mũkiuga youth ĩthiĩ kombe mbia kũu nĩgetha hote kũruta mawĩra. Youth nĩ yakombire mbia na rĩu tũrorete mĩaka ĩrĩ mũtirĩ mwamarĩha. Youth aingĩ nĩ mareita igũrũ wa maũndũ ta mau. Youth aingĩ nĩ maraga mawĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Koguo Bwana Gacomba wĩta chairman ngũkwĩhoya thiĩi mũikare thĩ mũmenye ũrĩa ũhoro ũyũ wĩgiĩ pending bills ũkũnyihanyihio. Kĩũria kĩu kĩngĩ reke ndĩkĩrĩrie kũria Wanjikũ wa Mũhoho wĩ nominated MCA tũtimenyaga wĩ category ĩrĩkũ. Kwĩragwo wĩ minor tribe Nyandarua tũkarigwo minor tribe nĩ ĩrĩkũ. Tũtikoragwo na mũndũ wĩna disability county nominated MCA ta last regime. Koguo no twende kũmenya nĩkĩ thĩna. Twaiguaga macira matathiraga and finally gũtiagĩire na nominated MCA mũndũ wĩna disability. Hau naho mũtũrorere. Aya. Arĩa thutha. Njĩtagwo Karanja wa Njonge ndĩ mũikari wa engineer gũkũ gwitũ nĩkuo gwitũ. Ũndũ wa mbere nĩ ndona wabici ĩrĩa ya governor na coordination ũrĩa Mheshimiwa Maguna MT Maguna Gacomba na ũrĩa Mheshimiwa Wanjikũ na Jatha mauga maũndũ matatũ tofauti. Moneka matirĩ na coordination, no matarĩ na coordination noguo maũndũ matangĩgĩkĩka. Reke nyume hau tondũ nĩ ũrĩa mauga na nĩ maũndũ mataraereweka. Ũndũ wa mbere ndĩrakĩerekeria Mheshimiwa Jatha.
itora rito nioe ni kuri andu matari bara na ni akurikana ngimwira okorwo kwi kundu gutura bara ina magutu ni gwito aciaria itu ndimumiragia ni thia na nduthi arihaga ciringi 100 no ndimurihagia tono gwakwa no kuri batara mutu athia arihaga ciringi 100 kumira ha engineer tondu he bara tuturite twendete igurwo na ni maremurwo ni kugura andu ara meranĩire kwendia mugunda wa kugura bara iyo kuma 2016 taito ciao nĩ cioirwo mugunda ũcio thimitwo maita merĩ nĩ macabi ono muthi kuma 2016 ono muthi tutire tuona riboti na tutiura guthiaga kiuria kia mwisho thibitari no ihaha itu ya Nyaya ward tuona no thibitari manyumba no thibitari odere services gutire specialist kundu kuria nikobati gukorwo kwina dentist nikobati gukorwo kwina ward cingĩkomwo nĩ arwaru tondu ward iria ikou no maternity cia atumia tukarigwo andu aya ngĩka matarwaraga aya nitũkwenda tũrorwo handũ hau tondu tutikwenda okay rijimu yale hau mbere nĩ yageririe ĩgĩaka structure icio cikou na nĩ nyingĩ no gutire wĩra ũrutagĩrwo kou cikaraga ũguo twakerwo ward cia ũkomwo nĩ andũ dentist na mini specialist maria kou tuthondekwo ũrĩa kwagĩrĩte mathibitarĩ marĩa mangĩ. Thank you muno. Na kĩngĩ haha ũguo mũrega inyuothe timu ya Kameme nĩ ndamũgeithia inyuothe Twagitheka njĩtagwo Gideon wa Werũ na andũ aingĩ manjũĩ principal na nĩ principal wa kũbundithania wĩra wa mĩako tondũ nyũmba ĩno nĩ niĩ njakĩte ndĩ mwanake na ihoero rĩrĩ gũkũ tũrĩ rĩu kĩũria gĩakwa kwĩ heshimiwa ithuĩ December nĩ twariganĩire tondũ mbere twĩtagwo waciojiweza no andũ a engineer gũtirĩ mũndũ ũtehotete nĩmetaga wĩra twao na makeyonera mbia kĩndũ kĩrĩa twagire no mũtũnyiti mbaru tondũ ona twahoya rũni twĩragwo tũjiunge andũ 20 tũkarwo nĩ 50,000 50,000 itikota kũruta wĩra na andũ 20 kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩa athuri tondũ nĩ ngĩrwo mũthuri athuri tũtũraga twĩragwo nĩ tũkũheo kandi cia thibitarĩ tarĩu no nĩ ndĩmunĩku kũgũrũ ndĩrahũthĩrire makĩria ma 3,300 na ikũrũ na twĩna thibitarĩ haha ĩtarĩ na specialist wa mahĩndĩ rĩu rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ kandi ici rĩ tondũ ndarĩhia mbia kaci tondũ matingĩkorwo kandi ici rĩ na gavana witũ nĩaratũhete mbia atanga milioni 36 rĩ kana tũgakĩreherwo rĩ kandi tũkareherwo tũrĩ irima harĩa thutha mũrĩega inyuothe ha marĩtwa njĩtagwo Susan Mwangi niĩ ona nĩ ngũthiaga hau ha thibitarĩ tondu he ngĩthoma budget ya Nyandarua nĩ ndĩronire JM mumĩhete mbeca nyingĩ mũno mũkariganĩrwo nĩ thibitarĩ ĩno ĩ haha Nyaya ward na nĩyo arwaru tutengeragia haya second kwĩna thĩna mũno gũkũ wacima moto tarĩu thaa ici tũraria na inyuĩ haha he family ya hiana haha ya thira cash tondu tutire na cima moto ate tũgĩtia cima moto tũrerwo tũgĩre Naivasha na gavana wa gũkũ Nyandarua tũigua mbeca nĩ ciacoka turesara cicokaga igeki atĩa twĩna mathĩna ta mau ciracoka igeki atĩa twĩna mathĩna ta mau okorwo nĩ thibitarĩ teno Nyaya ward ũrathiĩ ũkaga nginya ndawa haya second okorwo nĩ mawodi ũkoraga atĩ mũtumia arakoma na ciana Nyaya ward ĩno ĩ hao na tũngĩthiĩ thaa ici kaĩ mbeca ici yani andũ arĩa ithuĩ twathurire inyuĩ twathurire mũikarĩte hau agũkũnya Kinangop rĩ kaĩ maũndũ mothe mararora ngurumo ĩno nĩkĩ mũtiĩcirie kerĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩna kura na nĩ tũrona ũrĩa mũratwĩka okorwo nĩ JM mũmĩhete sijui bilioni cigana Nyaya ward ĩtarĩ ona ciringi ĩmwe wĩciriai mũno aya tũhorere mũrĩega ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Gathu tũhorere na nguaga na bodaboda kĩũria kĩa mbere ndĩrenda kũria Njatha nĩ ũrĩ wakuo nĩ bodaboda Njatha watũithĩire ndarugũ na haha ndarugũ watete haha njĩitha atĩ ũkĩrogota na gũkũ ũgĩtũitĩra haha ũgĩtũtigĩra ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ aikarĩire bodaboda akĩgera ndarugũ igũrũ rĩ ũngĩmũtwara atĩa na ũgĩita hau ũgĩtiga nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ kana bara ĩyo wendaga ethire kana nĩ tũgũthũkũmĩra kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩrenda kũria Bwana Kwenya tondũ nĩ waingĩrĩra haha ũgĩũka gũkũ
haha kuingira hekiritwo korobati igiri we ungihitukana na ngari mundu wa boda boda tuturatu marutaga hau mutaro tondu ni korobati igiri na ni kumira ramini ta imagine ukiumira ramini na we bihana ngari ndungu no riu ni arugama ici hituke nake mundu wa boda boda ri ndangiona ha kuingirira ko tangika wegai uke utwikire karabati nari igiri kana emwe haha kuingira njira eno nigetha riri tukihitukana ri ithuothe tugakorwo twagiriire kiuria kiu kingi ngienda kuria ri no nyende kumenya atongoria a Nyandarua itu ri kiheo kia maheni ni nguga ni muri hindi ya siasa ni mwatwiriire indo no riu ngwenda gutuma muthuri ura wa Njabini tondu ndarora ngande ona we no agituteithia nderirwo rinjicira andu a boda boda kambuni hindi ya siasa ndigukiuga no tondu okorwe haha warinjica kambuni ri wona twaingira ri kambuni yo yaku ni tukamiheaga wira riu twathire karau tukirona na twathikire story twaheirwo ri tukiona bia ciothe twahuthirite kana tungiagurite maguta tuthukume tondu kambuni yo ndakwira ona tungikauma guku thino ya Ngai tondu ya thini ndikaumehetwo wira baya tukinyie hau twambe cokerie ciuria icio andu ti akenu bwana Njatha nwokererwo muno amba ucokie thengio muno ngwiciria o toguo ndorio kiuria ni ona ndininite mwaka kuma ndakigia na ngari uguo ndiraturite thiete na boda boda actually nie kono njuge nema andu aitu itikagirai o kawira gako karutitwo kanini mugetikira ati hau ni handu tumite ni tuguthie ikinya riu ringi tondu wa mbere niguo bara ĩyo ndehe ndarugo hau ri andu aitu ri yahanaga atia twambe twiyurie uguo kecokie haya ndarugo ni ndarehire twambe twitikire uguo haya andu aitu kungiura ri ni kwareri kwingingirika uguo andu aitu nie ndamuthaitha ore ndamuthaitha andu aitu ona actually tiga ni mbura eno iraura na mbura ndimwira ni ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai handu hau already ndina mbeca ciaho na mbura yacenia nĩ ngũrehe maramu na tũthike ũhoro wa irima rĩu twehere hau hangĩ nĩ ngwenda kwĩra my brother Gacuhi njuge kinyumba kĩrĩa kĩ harĩa Mũrũngarũ tea industry yakagwo hau ĩyo yarĩ just a cooling plant waru citũ ikonganio igathiĩ ikaigwo hau in a cold storage oguo twambe twĩtĩkĩre naho hau no namba tondu ndaragwa matirĩ nakĩo na mũtirenda kuga atĩ hau nĩ mwambĩte gũkorwo mũikinya mbere no mũrenda harĩa at least rekei tũgetĩkagĩra rĩmwe akorwo he kĩndũ tuonete rĩ andũ aitũ mũtiĩtĩkĩre kĩo ndaya rĩu haumana kiuria kimwe no he haumana kiuria kia thibitari na kiurio muno mheshimiwa okay fara na nĩ wega bwana Karanja nĩ woria kiuria kiu nĩ wega nĩ ngwĩtĩte wabici yakwa na tũgaikara thĩ ngakũrehera surveyor nginya hau ground na no harĩa tũramwĩra andũ aitũ mwatũrehera mateta manyu korwo andũ aitũ nĩ handũ tũingĩraga ũguo karũma mbeca ũkarĩha mũgũnda tũngĩrĩkagia ũhoro ũcio mũthenya kĩ no ndĩmwĩre andũ aitũ ũhoro ũcio nĩ a process no nginya thiĩ value atũmwoke hau value mũgũnda ũcio haya gwĩcoke ngũgĩe na mĩtaratara ya mũndũ ũcio kũrĩhwo ũguo bwana Karanja rũgano rũu rwa njĩra ĩyo no rũrĩkorwo tũkĩrĩkia tondũ ona ihinda rĩa Njatha rĩkĩrĩ rĩrathira Haya. Reke tuthikiririe mheshimiwa. Well, thank you Wambugu. Ndenda kudona issue ya health kana ugima wa mwĩrĩ tondu kiuria kiu nĩ kĩũrio. Ni thĩinĩ wa National Assembly njikaraga kamĩtĩ-inĩ ya Health na Public Investments Committee. Na ũhoro wa health nĩ ũndũ very sensitive tondu
muthweri wa mtu ni afya na is a constitutional right ya Mukenya wothe. Ugithoma article 43 ya constitution ni tuyugaga ati every Kenyan is entitled to the highest level ya medical care including reproductive health. Na thibitari no itu to tuna history yayo kuria ya kiumire na haratu kinyite uhoro wa we have infrastructure ona kwina machine ciiko ci installed to cia hinya no kwina shortage ya ruti ya wira na direnda gukorwo de at loggerheads na county government tondu they are counterparts no tegemani uhoro ni ithe tumaheaga funding no no undu uria kuri kwina mahitia thiini wa priorities tondu korwo twahota ku achieve through this is one of our president's big four agenda ya universal health coverage universal health care tondu those are two different things no ni maundu marafati ku ukinyanirio county to ya Nyandarua in terms of funding tondu nigeretie corona Nyandarua vis-a-vis other counties besha iria malokitaga for health na ithu tiri thibitari nyingi nene thibitari iria twina cio nene no Karau na Engineer Hospital no ruaro in terms of funding na especially issues cia staffing ni gukora no kuri na gathina na ni undu ingihoya county government maybe marore tondu this is the basis gutiri hindi ungiuga ati ni uratungatira andu na andu othe ni arwaru kana matirahota ku access medical services. It is an entitlement through our constitution. In fact, korwa andu ya no manyitane mathigoti-ini county ya Nyandarua no imahe compensation tondu yo ni right yao. It's one of the rights enshrined in the constitution. The other issue gwenda kugweta uhoro wayo ni issue ya disability. Thiini wa article 43 of dakwira ya constitution issue ya social security and social protection eho na nitugeretie ndikio raigwa president yakiuga we are setting aside through this financial year set aside 3 billion for purposes of social protection nigetha andu acio metagwo andu people living with disability na andu aria akuru 70 years plus aria matari mandikwo mawira makahota ku access mbeca iria cianagwo cia cash transfers ni turi na mfango ta CDF office going forward gukuhe coverage andu aria othe mena disability makinyetie miaka aria twitaga senior citizens living with disability tumahe coverage ya NHIF nigetha tukamarihagira as an office as opposed to gwetagirira ati muteithio hihi ni mawira maria murutaga na ringi mutiri no hoti toria wina hoti wina andu aria mena matari na mawathe. Then the last one na mujitikirie tugwete tondu ni ngoretwo de very vocal na issue ya kwaria horo wa Kinangop. Kinangop is a third of Nyandarua county. In fact una mukuhititie advertisement ni ya mukiuga ati mwithiini wa Kinangop sub county. Kinangop ikoragwo na sub county igiri guku ni Nyandarua South na ni turi nenge ya muhuro itagwo Kinangop sub county. Uguo ni kuga atiriri in terms of resource allocation Kinangop giki gitu we are entitled twaheana billion ta icio turaheana billion kena this financial year. Nyandarua Kinangop constituency no muhaka ika benefit from 30% which is about 3 billion shikoneka shikiruta wera thini wa Kinangop in terms ya dora marade ko wera thini wa county in terms of investment tatu tuna kiganda ikoragwo hagitagwo Midland. Nobody talks about it. Ndu ya twikire kiganda tukingetheregia kitu gispendete besha nyingi muno farmers 12,000 farmers shares cia oshiku. Nobody is talking about it. Nie jirite kinya governor, let me just say it akejuge tu jirite kinya governor akoro kiganda giki ni garari kina cio. Why don't you just look for an independent valuer nigetha atuhe value ya kiganda giki besha icio ndo athicirie cika invest wo Karau na kiganda giki kieru. We have a facility here we can revamp. Ndio no jirere giki tondu twauga ati riu waigua andu makinegena maranegena ni undu ni kihoto mena kio na ni tuhotomeirio kihoto gitu tondu gutingitwika ati university e Karau teachers college e mwena ucio uthie all these institutions kinya thibitari ria nene ire renda kuheo level 5 eku ire o Karau riu guku gwitu Kinangop ni twatiganirio na in fact akoro turari horo wa gutuma town ciheo kiwango gia gutwika ni ciatwika municipality engineer na Javine ni cingiheo capacity kugia na investment ciroka guku ona turabatara ati tuheo mbeca na World Bank to kasuba gaka ka gwitagira tuheo mbeca ni iretwo kwanza riu ndiretwo World Bank maramita World Bank so it's just a wow, there's nothing about it. Thank you Wajiko.
mundu gukurite kiuria akauga MCAs aya aguthukio ri tutiramona wega tutiwe wira wa wega da Kenya mbirire na gucokia kiu ona okorwo no gucoka njoke he mheshimiwa Kwenya njuge my brother uyu na ni ndirona no mujestandie no wega tukamenya maundu uria makoragwo maikarite no ngithoma katiba yaku article 177 ni koragwo heanite membership ya county assembly na niho heanite ithu uria tukagira ho na ithu tukaga haha ku represent special interest groups ni watumia youth na mbeũ njithi na ni hau ndanominatirwo ni kiama kia Jubilee kurugamirira mbeũ njithi na atumia na ni ndacokire ngitwaro igoti-ini hau horo wa cira ucio ri mundu uri ungicokia horo wa kiuria niki kwagiria andu a PWD ni kiama kia Jubilee to nikio kinominatanaga ni ndingihota gucokia kiuria kiu ngicoka he mheshimiwa Kwenya ora njuge ngicoka he mheshimiwa Kwenya ni arauga horo wa county government na ni ndirari na motion thiini wa bunge itu ngauga turi ta andu a Nyandarua na ni njui muingi u ni ui ni ithu tumiraga muno guikia kura na no nginya Kwenya ukiuga horo wa county government uria turekari nawe ugitwira maundu maya twiragirwo to ni twereirwo na ni njui tutiareirwo pesi dam tukirirwo mabarabara tukirirwo maundu maingi nake Kwenya agitwira atiri national government ri ciraniro ici cikahingari to tuonaga ibao ciekirwo cigekirwo cia barabara cigacoka cikeherio tukerirwo pesi dam koguo no nginya nawe mheshimiwa Kwenya utwire uria national government ireka ngirikia kiuria kia mwiso he kiuria gikuritio kihoro wa coordination mauga ati tutire na coordination ithuĩ ta atongoria na haria coordination iragira ri no nginya tuka understand thirikari irutaga wira atia tukamenya county government ya Nyandarua ina body igiri niyo body imwe ni assembly na body ingi niki ni executive na ithuĩ ciuria iria tungihota gucokia ri ni cio horo wa assembly na assembly wira wao ni mwi wega ni kuhitukia mawatho kurugamirira andu na kunyabara uria thirikari yaruta wira implementation irayaga entirely na executive iria tongoragio ni Francis Kimemia na riu horo wa implementation ni mundu uria ungihota gucokia ri ni governor na no wega tukageria na ithuĩ ni turageria ku balance tukageria gucokaniria koguo mundu uria ungihota gucokia no wega tuigere uhoro ucio utheri-ini ni governor na ithuĩ riu niguo tuke uhoro wa kunyabara uria project yekete atia ihana second ithano inyuere second ithano tukirikia andu akina ngofu murega ringi ndera gucokia kiuria kia pending bills nikiuririo emururirie pending bills tugera kuga pending bills cia bururi wa Nyandarua cianjitie 2013 nginya 2018 it's about 600 million milioni magana maigana tondu marutire mawira ona thikari yari kuo mawira mamwe marutitwo matire mawira magikenia andu na ta thirikari ni hindi maundu macio turameka forensic audit tondu nginena mbia cia thirikari kibarabara rero kwi barabara tareirwo na ni heho ndirira aigua no ngetwiri kuona barabara iyo ri ni yakirwo to mbia ici no cia magoti ndikio murauga atiriri bara itirathondekwo barabara njatha ndaraka no mbeca murera turihe andu mbeca na ni thirikari irahe hau kabere devolution here aji kuruta wira bwana wa Mbugu ni mathina maingi muno totie na technical people on the ground in terms of BQs and all that ko kwenda problem munene torogora mbeca icio kuma hindi ya Waithaka ndio twendi area tuire thirikari ciri almost 400 million cia mugathe iria cihori ni twekirire mbeca milioni 100 bwana wa Mbugu cithini wa budget ino twinayo kuria pending bills to ni njwero ingi mena thina muingi muno ginya nake mathire bengi ego babia ni bengi ni ramata na ndu very ndu anini ko kira tugwe na tiriri mundu wothe uina rutete wira na thikari no ya Kimemia mbia cio twekirire budget ine na ni magukorwo makirihwo soonest possible to buge na hetukirie tuturite bale na thuria buge kuria mundu mari akurihwo niki aya ciuria ni nguhe muingi kamweke ga kuria ciuria no nginya tucoke kure kwi mohoro no kamweke ga kuria ciuria ni gaguthie na mbere haya njitagwo wa Mbugu handu-ini ha batoni yothe ira guku engineer tugigucokia kuria DSM place thini wa mutamburuko wa mohoro